ona ingĩũka nduka-inĩ yaku kana ona salon-inĩ yaku kana kĩnyũthi gĩaku na ũnyenje wega na ũhũre gabica ndwĩtĩkĩrĩtio kũhũthĩra gabica kau kwa advertise itangĩkorwo niĩ nĩ ngwĩrĩte no ũhũthĩre wĩke atĩa na kwĩna cira ũtuĩtwo wa a lady, a very respected lady in our community wathire handũ salon makĩmũthondeka wega na magĩkena magĩcoka makĩmũhũra kabica magĩkahũthĩra gwĩka advertising na kambuni ĩyo nĩ yabainirwo kana salon ĩyo nĩ yabainirwo ciringi 500. Ndonete kũndũ no gũtũthiaga gũgĩkena gũtwarĩte arata aku mahũrwo kabica we ũhurũkĩte ũkona group yanyu ya mahoya akũringana kwĩnyerekia makaiga ithuĩ tũrenyerekia na mũndũ gwĩtwo Jeff no gũpondara Shesheni hakuhĩ nawe.